Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga na niguririkanagia kaingi ati tabarira ino ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi muthenya wa muthi turaromboia aini muno na nindenda ona magie na kirigiriro aini ara matari na kirigiriro aini ara matari na mwihoko nindenda magie na mwihoko na undu ucio wothe urokira kuhitukira kambuni ya Diamond Achievers ni tondu ni koretwo ikinyita guoko muini uraiga ati kwiyukiriria areyukiriria kana muini uri okwite ngoro akona tata gikinya haria aini aria angi mana kinya riu wina gitumi gia gukenereruka ni tondu wa Diamond Achievers na nigukwirite ati ningurehe mwiritu ungi ugwitwo Mwihaki na riu ni arikia kuingira thini wa studio ni egutugeithia tumumenya makiria na twamumenya tugicoke tukigua atiriri ni atia Diamond Achievers imwikire Mwihaki. Yes. Kwero atia? Ni kwega muno Makumbi. Kuria waima ni kwega? Gutiri na uru. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you muno. Na dikio guku gitu ona kuhana atia? Guku kwanyu ndirona gwi kwega na ngagoca Ngai muno ni undu wa kunginyia guku ngatia Ngai muno ni tondu ndaneririria gukorwo ngiuka guku no hinda ria Ngai ni rio riega koguo ngatirira Ngai undu ucio muno. Thank you muno na itana kuria kiuria kingiona kimwe ningwenda urore kamera yaku ugeithie mundu wothe urakwirorera mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Mary Mwihaki otoguo Makumbi agigukwirite na makiria ma mothe ngauga ningenete muno ni gukorwo ndi guku njuge njiarirwo kaunti igwitwo Nyandarua ngaciarirwo itura ritagwo ria Gitei na ngagithomera o thukuru okuo ngacoka ngathi ngathomera Thika High School. Aha. Na nitirenda kuigua atiriri ni tondu oguo igwa ngira mwiroreri nyendagia na mwihoko na kirigiriro na tondu wi muini na wini niguo wa kurehe guku kuhitukira gutamburukirio guoko ni Diamond Achievers nitirenda kuigua warikia high school utanoka gutuika muini ni to maundu turiku wanagerera Kejuge mwiroreri mundu ni ageragira maundu maingi muno especially ungikorwo wi field ino ya wini maundu ni maingi Makumbi maria makoraga mundu na nigetha kioneki giaku gitikae gukinyanira. For instance ni ugereire ni uguthiaga ringi ni urenda ku record rwimbo rwaku no gukarema ringi ni undu wa finances ona ni ugwenda gukorwo wi media ini ta guku no gukarema maybe ni undu wa marketing gukorwo wi njuru. Na tajira atiriri wini kana rwimbo rwaku rwa mbere wainireri? Rwimbo rwakwa mwiroreri ndainire back 2015 na kuma 2015 ndiahotire gukorwo ngirekondi nyimbo icio. Rwimbo rwakwa ndahotire kurekondi wega 2017 ndi kanitha-ini witagwo wa Banana PCA nikuo ndari na twari na gikundi gitagwo kia intercessory group na au niho maikaraga makinjitaga manjitaga in fact manjitaga muini witu. Riu koguo ndu ucio ni ndaiguaga ukihinyiriria muno tondu rero our artist no yet ndirekondete nyimbo ciakwa koguo ndu ucio kindindikiriria muno nginya kurekondi nyimbo ciakwa na koguo ngicirekondi then. Na rwimbo rũu rwĩtwo atia? Rwimbo rũu nĩ nyĩmbo nyingĩ we Makumbi ndarekondire no rwa mbere rwĩtagwo Ndanditi Hahũthũ. Ndanditi Hahũthũ na nĩ harĩ na nyĩmbo ingĩ thaka mwĩroreri list-inĩ ĩyo iria ndatwĩkire wa kũrekondi though ndiatwĩkire wa kuoya video mahinda mau. Na no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ Ndanditi Hahũthũ nĩ kiu wagereire nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wagereire nĩgetha uge Ndanditi Hahũthũ? Kejuge mwiroreri mundu ni ageragira maundu maingi maria maybe ona tungiambia kumatariria thaa ici tutingihota kumanina no gugiikarania na andu Makumbi ni njuiti hahuthu no kona riu ni urona maybe guikarania na andu aya ri ringi ni hathiaga uguo hakarituha no tugakira Mwathani atuongerere utugi. Na ndikwenda we utuhutirie rwimbo rũu nigetha ngigue kana no rwe njui utuhutirie o hanini tu nigetha mwiroreri akimenye rwimbo rũu rũraiga Ndanditi Hahũthũ uria ruthiaga. Okay. Ndanditi hahũthũ guikara na andu aya ona ti hahũthũ kugerera maya. Thank you muno ati ti hahũthũ guikara na andu aya. Ti hahũthũ ni hathiaga uguo hakarituha no ni undu wa Mwathani ni atuheaga utugi wake tondu onake hatiari hahũthũ na Mwathani Jesu ona gugiikarania na andu nawe akiri Mwathani. Na waiga ati no agite kirigiriro
Diamond Achievers maguka gukuhe kirigiriro nĩ ndũrĩ kucio magwĩkĩire reke tuge Diamond Achievers ndamamenyeire through media na ngĩigua kũrĩ na andũ metagwo Diamond Achievers na ngĩgĩa na wĩtĩkio na ngĩmenya aya nĩ Destiny Connectors na mũthikĩrĩria wĩ hau mwĩroreri witũ wĩ hau no ngwende gũkwĩra atĩ aya nĩ Diamond Achievers, they are just Destiny Connectors na nĩ ũgũbatara onawe ũke nĩgetha ũmagerie tondũ ona ndamageria nĩguo ndahotire gũkĩingĩra nĩguo ndahotire kuoya video ciakwa ona Diamond Achievers no mahotithĩtie gũka gũkũ kwa Gĩkũyũ nĩ tondũ ũhoro wa marketing ni ũhoro mũritũ mũno na sponsorship ĩrĩa menayo marakũrekondera nyĩmbo ciao na bei thĩ mũno magakuoera video na bei thĩ mũno no ona nĩ moka nĩ manjĩkĩra marketing free mũthikĩrĩria hau nĩ ngwenda note free of charge na tiga ũguo nĩ maragũteithĩrĩria we mũini nĩgetha ta rĩu makũmbĩ nĩ ngũkũhe code yakwa ĩrĩa ũngĩvotera nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa gũthiĩ China na ona ndagĩthiĩ China ngwĩciria maũndũ mathiĩ matheremete tondũ ndũngĩtheremera wĩ haha no uma na kũuja makũmbĩ maũndũ nĩ magĩthiaga matheremete nĩguo ũguo kĩndũ kĩrĩa ngwenda wĩke nĩ tondũ nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe no wende hihi mũini ũrakwĩrorera onake ateithĩke mwĩroreri no nyende ũtuĩke wa gũteithĩka na nĩ ngũkwĩra ngwamba ngũhe namba cia andũ megwĩtwo Diamond Achievers nĩ tondũ aya nĩ megũgũteithia ona okorwo ndũrekondete rwĩmbo rwaku magũka makũrekondere free of charge tondũ ũkwamba ũtuĩke member watuĩka member makũrekondere macoke makuoere video kuma hau magĩgũteithĩrĩria ũhoro wa marketing na namba ciao cia thimũ mwĩroreri ũkwandĩka oya karatathi na karamu rĩu andĩka 07 992 0870 ngucokerere rĩngĩ 0799 230 iyo niyo namba ya Diamond Achievers na wamahurira ni mari no tungata muthaka muno kuma kuri secretary aria mari reception guthi kuri directors acio niyo maguteithĩrĩirie na no mandeithĩrĩirie muthenya wa umuthi thengi muno mwe haki mwiroreri wakwa mwende tukoma kuhomoka o hanini tu nigetha tukorwo tukirorera rwimbo ruru gwitwo Daddy ti hahuthu tukione uria ruhana na tukione hihi video ino yoetwo ni Diamond Achievers ihana atia no nitugucokereria nigetha mwihaki akorwo agitira kigo giake kia mwisho ni njitaga Makombe Pilot wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Kata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ithu ungenda kwaraniria na ithuĩ twi gũkũ studio cia Gĩkũyũ TV uguthie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itagwo Gĩkũyũ Television kana angikorwo kwenda gutuikiria ka message no huthire namba 0721 890 311 na acio baretia namba ya mwihaki muikare ri mwetereire ni tondu ni ngumwitikiria akuhe namba yake ni tondu no korwo hihi ndunanyita ya Diamond Achievers no uhurire mwihaki na kunyita guoko na gutware kuo mundu ugwitwo mwihaki tutigetie ndagika igiri tu twirikiririe na no nyenda gukuhe kanya gaka tondu no kaguko gwa Gĩkũyũ TV na mwihoko wakwa ni ati kuri andu aingi muno mareuragia rwimbo ruru mwene no na ringi matire magĩa nduri wagĩa na kanya ga guka TV ni ringi nigetha andu makuone na riu tondu ni makuona na makenda rwimbo rwaku muno macambiki maku maria wagire kuma warekonderwo rwimbo na nginya thaa ici tondu no wongerera macambiki na me bururi-ini na nja ya bururi ni atia ungimera undu mwingi kwira ni ati ni wega muno guikara wi mahoya-ini no igua ndarekondire nyimbo ciakwa ni undu wa gukorwo na gikundi kia intercessory group igua ni ngukwira muno ni wega guikara ugitaga mwathani any situation na ni wega gugikorwo na witikio na ti wega kuhuthiriria tengera uthie kuri Diamond Achievers na nigetha matuike guguteithia na he undu ngugweta ndi ha muthenya wa umuthi mwiroreri ni ndirakuria witikire rwimbo ruru rwa Daddy ti hahuthu ruri competition-ini ya guthie China na koguo ni kuria witikire kuvotera na njira ĩrĩa ũngĩvotera nayo ũgũthie kuri lipa na ũgũthie kuri M-Pesa lipa na M-Pesa wikire bill number na wikire business number ni 865760 iyo ikiragwo ni andu othe aria mari competition ino ya Diamond Achievers nayo account number niyo gwenda unutu wega handu wandike ni MMAD779 MMAD779 nguhe namba yakwa ya thimu mwiroreri ungienda kuhurira nigetha ona hihi wone nyimbo ciakwa ukwandika 07 17
728 502 0717 728 502. Yes. Thengi muno mundu gwitwo Mwihaki na ni ndagikena tondu wa gucera guku wa Eko TV. No nyende twirire nie na mwiroreri. Hihi ungiteithika kana makuvutira uthie China akuhitukira kunyitwo guoko ni Diamond ni ugacoka guku gucokia ngatho? Nĩ ngacoka gũkũ gũcokia ngatho ona makĩria ngũcokerie ngatho we fan wakwa wĩ hau nĩ tondũ tiga nĩwe ndingĩgĩkinyĩte haha ndĩ we wendete rwĩmbo rũrũ mũno tiga nĩwe ndingĩkorwo ndĩ gũkũ na tiga nĩ Gĩkũyũ TV kũnyita ũgeni rĩ ndingĩgĩtuĩka wa gũkĩmenyeka na Diamond Achievers onao. Thengiũ mũno nĩndakena mũno na nĩ ngũkũhoera maũndũ mega waimagara Ngai agũtũngie mũnyaka na gũkinyĩte China na ũcoke ũhũrĩre thimũ ũnjĩre rĩu nĩ ndĩrathire China ndĩracoka na ndĩrenda gũka kwĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV maũndũ marĩa ndĩronire China kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩguo thengiũ na Ngai akũrathime. Mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ woguo waikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩu rĩa mathaa merĩ. Ngai wa moyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Eriko Mũturi niwe producer wakwa aranjira ati ni ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nigetha akorwo akĩingĩra na thenema yake. Tukũgĩa karĩko ni tugacemania nawe gũkũ rĩngĩ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga mũthenya wa rũciũ ihinda na ithaa ta rĩa ũmũthĩ. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩtũkwendete Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you Mwihaki. Asante sana.